Ah, Njoroge. Tondũ he kaũndũ ndaririkanio. Ndaririkanio atĩ oigĩte PSG nĩ ĩkahota Chelsea na tiguo gwacokire gũgĩthiĩ. Nĩ arehe video ngiuga ũguo. Yeah. Mena evidence. Yes, nĩ arehe video. Akenya Akenya thikũ ici rĩ nĩ mararirikana wega biũ. Ah, Waugire atĩrĩrĩ atĩ PSG ĩkanũra Chelsea nginya kũgĩe mũtĩro. Rĩu tũrenda gũgĩkwĩra, tũrenda gũkũribotera na niĩ ndikĩrĩ cambiki wa Chelsea kana PSG. Niĩ ndĩ mũtangathi wa mathako. Rĩu rĩ, macambiki ma Chelsea manjĩra ngũtũme, nĩ marenda gũka kũgeithia. Ĩĩ, na makwĩre atĩrĩrĩ, Chelsea nĩ ĩrahotire PSG na nĩkĩo kĩrabu kĩrĩa kĩnyitĩrĩire ngerenwa ya kĩrabu kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa thĩ thutha wa kũhotana mbaũ 3 kwa 0. Nĩguo. Congratulations kũrĩ timu ya Chelsea nĩ ũndũ wa ũguo ĩrahotire. Athaki nĩo ndĩrera congratulations. Mũndũ ũrarĩ kĩwanja agĩthaka mũbira ũcio, congratulations nĩ ũndũ wa kũthaka na kũhota PSG mbaũ 3. Arĩa marabungire mbaũ icio, congratulations, nĩ mũrarutĩire kĩrabu kĩu wĩra mwega. Ah, ndigũkĩria ndeto icio hau, no mũndũ wĩna video ya ngiuga PSG nĩ ĩgacinda rĩ, please no ngene angĩndũmĩra video haha. No reke ngũ tuwe ngeithi ciauma kũrĩa Canada. Mheshimiwa Gakure wa Monyo. O ũrĩa warĩ deputy governor. Ĩ, wa kũrĩa Murang'a, thirikari ya mbere ya devolution, arĩa mekĩrire mũthingi wa devolution kũrĩa Murang'a na guothe bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ aratũgeithia mũno. Aranjĩra nĩ egũkorwo akĩũka mweri ũyũ ũngĩ na nĩ akandehera indo cia gũthaka golf. Tareke ngũrie, tareke tamũrie e kĩrĩa e Canada mwena ũrĩkũ. Ĩĩ, nĩ agũtwĩra tondũ nĩ arona, nĩ araigua. Wĩ Canada mwena ũrĩkũ, Mheshimiwa Gakure wa Monyo? Na ũgĩũka mweri ũyũ ũngĩ, tondũ nĩwe wanjĩra na ndanĩrĩra rĩ, ũgagĩũka na indo icio cia gũthaka golf nĩgetha tũgĩthiĩ nacio kũrĩa mĩgaa. Rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji, reke tũingĩre thĩinĩ wa Daily Nation. Nĩguo. Na ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga kwĩna andũ atongoria maratuhũka gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mararia mĩario ĩratũma rugarĩ wa kĩũteti wambatĩre na gĩkĩro kĩnene mũno. Rĩu kĩrĩa kĩroria atĩrĩrĩ, ũguo marauga no gũtuhũka ĩ kana mararia ũrĩa ũndũ moĩ? Ndiũĩ kama mũndũ no akorwo nĩ gũtuhũka kana akorwo aratuhũka ũndũ mũbange. Rĩu nĩ hinya mũno niĩ nawe twĩ haha tũmenye ũguo, no niĩ rĩmwe nĩ njĩtĩkagĩra mũndũ aroiga, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aragia kĩrĩa kĩ ngoro gĩkoima. Tũtigĩtie mĩaka 2, Njoroge wa Gĩthĩnji, tũthurane. Na mbegũ ya muku na rũmena na rũthũro nĩ yanjĩtie kwĩyonania na ĩraheo maĩ na ĩgaheo fertilizer o mũthenya o mũthenya. Nĩ ateti. Na mũno mũno ĩkoniĩ gĩthurano kĩa gĩtĩ gĩa president, ti itĩ ici ingĩ. Ũmenye tũthuranaga itĩ 6, no gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩrio mũno nĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa president. Nĩ twariganĩirwo atĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ tũthuraga. Rĩu haha ndĩna atongoria mũno mũno kuma kũrĩa Rift Valley arĩa marauga atĩrĩrĩ, nĩ moĩ ũrĩa mangĩka. Mũmbunge wa Baringo North Joseph Makilap. Makilap araiga atĩrĩrĩ, ũguo mũraiga Ruto must go, we araiga Dr. Ruto must stay. Stay. Ndekũndũ arathiĩ. Mũmbunge wa Kapseret, na nĩ ndĩramũcaria ndĩmũrehe o haha rĩ, mũmũrie ciũria rĩ, Oscar Sudi akoiga atĩrĩrĩ, acio maratuhũka kũrĩa mitandao-inĩ rĩ, acio maranĩrĩra atĩ Ruto must go rĩ, kana nĩ marũge na igũrũ, rũgai, kana nĩ megaragarie, mwĩtugu gwĩtagwo gwĩtugutania, gwĩtugutania, kana nĩ mathiĩ mwena na mwena, Ruto ndarĩ kũndũ arathiĩ. Na kura cia Ruto ciarega kũigana rĩ, no tũgaciongerera. Tũkamenya kũrĩa tũkaruta. We will add them. Nĩ tũgeka atĩa? Tũgaciongerera. Mũmbunge wa mũtumia wa kaunti ya Wajir wĩtagwo Fatuma Jeho. Ũcio araiga atĩrĩrĩ, gwakinya gĩturwa gĩa president, ithuĩ tugaga two terms. Cokera. Taigua nĩ ndathoma rĩa ngathĩti yandĩkĩtwo, by the way. Nĩ ndũcokere. When it comes to the president, we say two terms. Atĩ o matirĩ tamu ĩmwe, moĩ nĩ 2. Tetererai mũthenya wa kura. Even if we don't have enough votes, ona kura ciaga kũigana rĩ, we will steal for him. No tũkamũiyĩra nayo ti thiri. And that is no secret. Mũmbunge wa Tiaty William Kamkete aragia ngahahũka. Ũyũ nĩ njũraga. Ĩ, ũyũ aragia ngaigua maĩ nda. Kamuketi rĩ, Tiaty ĩrĩa gũkũ Baringo kwa ũyũ tuona Makilap, tiguo? Ĩ, nĩ kũrĩa matiakaine na Pokot. Ĩĩ. Tiaty akauga atĩrĩrĩ, mangĩthaka rĩu ndiramenya nĩa. If you joke around, nĩ mangĩhana tarĩ kũrehe itherũ na Aũ, ithako. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ aũ? Nĩ ndiũĩ. Haya, atĩ mangĩthaka Mwĩrore, tũrerwo mũngĩthaka, tũtirerwo nũ. Nĩ mwenyumĩte kaunti ya Baringo ĩrĩa ĩkoragwo na president wa mĩaka 24. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ gũtura president agathana mĩaka 24. Twaturire ũrĩa warĩ kuo agĩikara kuo mĩaka 24. Wona mwathaka inyuĩ. Mwathaka Ona tũkuongerera itiga gũkorwo ciĩ tamu igĩrĩ. Rĩu onake athiĩ 24. Ndatũthi page 4, Njoroge. Haya. Ũigua ndeto icio makĩria, tondũ rĩu atongoria nĩ mekũmakia. No IEBC rĩ, ĩgĩtongorio nĩ Erastus Edung Ethekon. Nĩwamenya chairman, nĩ ũramũmenya rĩu, eh? Ndĩratanjia kũmenya marĩtwa mau mũno. Ethekon nĩwe chairman, nĩwe Chebukati wa rĩu. Nĩ maregani- Ĩtiguo? Ĩĩ. Nĩwe Chebukati. Chebukati nĩ akuire. Nĩ akuire. Rĩu nĩwe chairman wa IEBC. Wera ũndũ ũguo nĩ mekũririkana rĩtwa rĩu Chebukati. Mũnyite rĩu handũ ha Chebukati ũkandĩka Ethekon. Ethekon nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ kĩu thaa ici. Nĩwe gwatuĩkire ithurano, inshallah. Marĩ hamwe na vice chair wake Fahim Abdalla, commissioners Annie Nderitu, Mukhwana Moses, Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan na Francis Aduol, nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩrĩa magekithia Ngai wa muoyo atũkinyanĩria rĩ, nĩ gĩthurano gĩa korwo na wĩigĩrĩrĩki, amu o bũrũri wa Kenya wĩ mbere. Andũ a Kenya nĩo mbere, kwenda bũrũri nĩkuo mbere. Andũ a Kenya nĩo mena hinya, sovereign power ĩna andũ, na Njoroge ũhũthĩraga power ĩyo kũhĩtũkĩra kura yaku. Ũguo, fellow Kenyans, your vote is your voice. Mũgambo waku, kura yaku nĩyo mũgambo waku. Your future. Na nĩguo tũro waku, nĩguo thikũ ciaku ciũkĩte. And yes, it counts. Na kura yaku nĩ ĩgatigĩrĩrwo nĩ yakinyanĩra, nĩ yatarwo. Ũguo mũtikahenio atĩ he mũndũ ũngĩiya gĩthurano kana he ũndũ ũngĩthogwo. Ndeciria ĩno no mĩario maraikanĩria marĩ ta Acio ateti. Nĩ ngũcia nĩ hũhi, na nĩkĩo kũroria atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩa kĩrĩa ngathĩti ĩkũragia, are they just loose cannon kana hena ũndũ ũngĩ maramenya mahithĩte? No rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ethekon nĩ arongerera kuga atĩrĩ, Kamau, hĩndĩ ĩrĩa ndekithagio interview, nĩ nderĩire a Kenya, I promised to restore public confidence Nĩ ngacokia wĩhokeku wa the electoral process wa mũtaratara wothe wa gĩthurano ngoro-inĩ cia akenya. Nĩ nga address kĩndũ gĩtagwo voter apathy. Ũhoro wa andũ kwaga kumĩra gũikia kura nĩ tũkaũrora. Nĩ tũka embrace kĩndũ gĩtagwo technology. Tekinoronjĩ tũkamĩhũthĩra, ndĩkane nginya AI. Teknolojia. Nĩgetha tũhinge marima mothe. Ii kũndũ kũrĩa kura cingĩiyĩrwo, na tũcoke tũtikahũthĩre ningĩ mbeca nyingĩ na ũitangi wa mbeca hĩndĩ ya gĩthurano. Oscar Sudi na nĩ egũka haha, Njoroge, kiumia gĩkĩ kĩngĩ, arauga atĩrĩrĩ, mũrĩ mwaigua president wa tamu ĩmwe Kenya? Mũrĩ mwaigua Kenya gwĩ president waikara mĩaka 5? Mũtikandore ũru, nĩ Sudi ũroria. Njoroge wa Gĩthĩnji, ĩtĩka. Woi. Mzee Jomo Kenyatta athire bũrũri ũyũ mĩaka igana? 15. Mzee Moi? 24. Mzee Kibaki? 10. Retired President Uhuru Kenyatta? 10. Thaa ici Ruto athiĩte igana? 2.5. Atigĩtie 7.5. Nĩ Sudi. Nĩ Sudi. Mũrĩ mwaigua president ũrathiĩ mĩa atĩ how? Nĩguo aroririe how. Tũthiĩ page 2. Ndaigua herwo atĩrĩrĩ, tareke njokere ciugo icio nĩgetha mũndũ acinyite irikĩrwo, atĩ those online critics shouting "Ruto must go", whether they jump, go down or move sideways, Ruto is not going anywhere. Haya, page Even if 2. his votes won't be enough, we will add. Tũthiĩ page 2 rĩu, ngũhe ingĩ ciĩ haha cia mathabu marekirwo ma andũ aya makoretwo makĩgoma metagwo health workers. Wa mbere, nĩtwĩtĩkĩre mambire kũheo wĩra hĩndĩ ya UHC na gũgĩcoka makĩongererwo mũno nĩ ũndũ wa COVID. Makĩoywo andũ 8571. 8571. Na makĩanjia kũneagwo o mweri mũndũ ciringi 50,000 matũteithĩrĩrie, Njoroge, maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Na marĩ aya makorwo nĩo marĩ frontline, nĩo mathiaga gũthima andũ, nĩo ma, wĩra wa COVID nĩo marutire. Kwa mĩaka 5 ĩrĩa makoretwo kuo rĩ, nĩ tũmarĩhĩte mũcara wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ birioni 9. No nĩ tũracokire tũramenya atĩrĩrĩ, Kamau, andũ acio harĩ acio wanjĩra 8571 rĩ, andũ 3000 ti marĩgĩtarĩ. Andũ acio 3000 ghost workers makoretwo makĩrĩhwo 50,000 o mweri o mũndũ. Mathire makĩiya certificate ciene, makĩhenania atĩ nĩ mathomeire wĩra wa owners na tiguo wa gĩthĩnji. Aingĩ ao marakorirwo nĩ plumbers, salon workers, Andũ a saluni. Arĩa matumaga njuĩrĩ na kũrama njuĩrĩ. Plumbers nĩ bundi wa maĩ kana mĩberethi, angĩ nĩ mabundi ma mahiga, angĩ ona nĩ andũ a moko. Aigua nĩ kũrandĩkanwo na kũrandĩkanwo na ihenya. Nĩ hĩndĩ ya COVID mandĩkagwo na ihenya. Mandĩkagwo ĩ nĩ kwarĩ tarĩ gĩthagathago. Makĩiya certificate cia thukuru, magĩthiĩ makĩandĩkwo wĩra. Rĩu gavana wa kũrĩa Tharaka Nithi ũgwĩtwo Mũthomi Njũkĩ nĩwe ũragundũrire ũhoro ũcio. Kumbe kwĩna katero ĩkoragwo gũkũ Nairobi. Katero nyene andũ aya. Teka ithabu hau andũ 3,000 o mũndũ akĩheo ngiri 50. Na ici nĩ ghost worker. Ĩno nĩ 150 million. Icio nĩcio ithiaga o mweri. Milioni 150 o mweri cithiaga kũrĩha ghost. Wasi multiply na mĩaka 5 nĩ 9 billion. Koguo kuma 2020 nginya rĩu nĩ tũrĩhĩte andũ aya andũ 3,000 ciringi bilioni 9 citagĩrĩirwo gũkorwo matagĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo. Kwĩna andũ maratarirwo ũmwe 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 thĩinĩ wa kaunti ya Trans Nzoia, Bungoma, Narok, Bomet, Baringo, Elgeyo Marakwet, Kisii, Migori, Tana River, Garissa, Nairobi, Makueni, Samburu, Laikipia, Taita Taveta, Kwale, Murang'a na Kirinyaga. Kũroneka kwĩna thĩna ũcio. He? Na ĩngĩ yao rĩ, nĩ mararegire kwaria. Ĩĩ. Mũndũ agatuĩka bubu. No rĩu no igua amwe nĩ ghost Na wakwa tene na nĩ gũtirĩ. araragia. Amwe ona gũtirĩ. Amwe ona gũtirĩ. Arĩa angĩ arĩa mena maratathi fake rĩ, mũndũ erio ehe maratathi ehe mũndũ agatuĩka bubu. Mũndũ ũraragia agatuĩka nĩ aremwo kwaria. Koguo mbeca icio ikoretwo igĩthiĩ kũ? Ta thikĩrĩria Kamau. Compounding the problem. Kũnenehia thĩna ũyũ makĩria. Approximately 50 workers andũ megũkinyio 50 aruti a wĩra who have either resigned or for greener pastures or passed away due to natural causes. Hihi mũndũ nĩ atigire wĩra agĩthiĩ wĩra ũngĩ mwegega kana mũndũ agĩkua or accident kana agĩkua rĩngĩ agĩkua gũkua nĩ gũkua continue having their salaries withdrawn with money vanishing without a trace. Kaĩ mĩcara yao no ĩrutagwo ĩ? Acio nĩ andũ 50. Na ndũngĩmenya ciarutwo Andũ 50 rĩ. makuĩte magatiga wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũcaria maũndũ mangĩ kana magakua nĩ ũndũ wa njĩra natural cia gũkua. Andũ 50 nĩ mbeca cigana multiply na ngiri 50? Ta ĩka ithabu rĩu haraka. 50,000 times 50. Icio nĩ kĩndũ 2.5 million. Nĩguo ta tiga Yeah, ndũreke. nĩ 2.5 million. Mathabu mau manini ũguo nĩ hotaga. Nĩ mau nĩ ũgwĩka na ihenya. Reke nĩ ũndũ wa Mũkenya, Milioni 2.5. 50,000 times 200 times 50 people. Ũguo waiga nĩ milioni 2,500. Tũngĩ multiply na kĩndũ ta mĩeri tuge ta mwaka ringana mwaka 12. 12 nĩ 30 million. Yeah. Ũngĩ multiply na mĩaka ĩtano, Ĩtano nĩ 150 million. 150 million. Tũthiĩ page 6 Njoroge. Icio irĩagwo, icio he mũndũ ũrĩaga, icio nĩ gũkaburia. Tondũ angĩkorwo no igua mũndũ ũcio nĩ gũkua akuĩte kana agatiga wĩra, no mũcara wake rĩ no ũrĩhagwo. Ikarĩo nĩ mũndũ. Nĩ katero, katero kũrĩa afya house gwĩ katero. Na ndĩraigua matirenda rĩrĩ, katero aya matirenda rĩrĩ Kamau, matirenda payroll ya marĩgĩtarĩ na arigiti na andũ acio othe makoragwo rũhonge rwa ũrigitani ĩtwarwo county tondũ county nĩ ĩkũhota gwĩka verification exercise ya kũmenya kana andũ aya me wĩra kana matirĩ. Nĩguo. Yes. Page 6 aruna a President William Ruto gũkũ Mount Kenya. Nĩ mokĩrĩire Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa mĩario araririe arĩ kũrĩa Amerika. Rigathĩ wa Gachagua bũrũri wa Amerika Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩrĩire Kĩmani wa Ichung'wa mũno na araingĩrĩra mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũno atĩ nĩ mararuta wĩra na thirikari kũnyarira rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Ũru nĩ Gachagua ũraigire ũguo. Nĩ Gachagua ũraugire ũguo kũrĩa Amerika. Rĩu nĩ mũcokerie na acokeirio nĩ Kĩmani wa Ichung'wa nĩ ũmũĩ. Kĩmani wa Ichung'wa nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ. Na Na nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Ũcio nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia West. Na no Laikipia East. Na nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. TSP. Na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kũhutĩria o hanini rĩ, akoretwo thirikari-inĩ ya Kĩbakĩ. Agakorwo thirikari-inĩ ya Uhuru na rĩu thirikari-inĩ ya President William Ruto. Na no ĩgakuongerera nĩ one of the higher ranking members of parliament tondũ anga nĩ rita rĩa kana. Nĩ rĩa kana kana rĩa gatano? Nĩ rĩa kana ũguo. Nĩ mũndũ wĩna experience nene mũno ya ũtongoria na ũmenyo wa mathĩna marĩa tũgĩkoragwo namo. Rĩu rĩ, marerire Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, they termed the claims ĩyo ya mĩario ya Gachagua as reckless. Ĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Misleading. Ya gũte andũ. And self-serving. Na ya kwĩguna mwendũ kĩũmbe. Gachagua engineered his own political downfall. Atĩ Gachagua nĩwe wenjeire gacĩra kau ga kwĩingata. Gachagua was accused of spreading falsehoods and promoting a toxic political culture. Atĩ athitangagĩrwo kana nĩgetha eherio gwatuĩkire nĩ ararehe kĩndũ, nĩ ararehe ũndũire mũũru wa gĩciaca. It is truly regrettable that a person who aspires to lead the Mount Kenya region appears to have no agenda. Atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania na ũndũ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcaya nĩguo kuigua atĩ mũndũ ũrerirĩria gũgatongoria Mount Kenya ndarĩ na gacĩra, ndarĩ na ũndũ arera andũ, ndarĩ na agenda yani tiguo. If you have no agenda ndĩkuga ndũrĩ na ũndũ ũrera andũ. Instead thriving on incitement, dissent and empty rhetoric. Atĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa aratindanĩria nakĩo nĩ ũhoro wa irumi, ũhoro wa kũrumana, ũhoro wa dissent nĩ kũkararia, nĩ ngarari, nĩ kũregana, ũregani, nĩ ũhoro wa ũregani. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ akoria akenya arĩa me kũrĩa Amerika rĩrĩa megũthiĩ kwarĩrio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akamera atĩrĩrĩ, ta mũriei maita marĩa arĩtie rĩ, nĩ maita maigana Rigathĩ wa Gachagua arĩtie ũhoro wa maendeleo ma Mount Kenya, nĩ maita maigana arĩtie ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa region ya Mount Kenya, nĩ maita maigana Gachagua arĩtie ũhoro wa ũkũria wa bũrũri. Mwangi Kĩũnjũrĩ maracokeria Gachagua nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa araririe kũrĩa mũrĩmo, araigire atĩ aya nĩo marahũthĩrwo nĩ Ruto kũnyamaria Mũgĩkũyũ. Waicũng'wa araugire atĩrĩrĩ, Waicũng'wa araugire harĩa gacĩra karĩa Rigathĩ wa Gachagua aroretie ũteti ũyũ wake harĩa ũtũroretie rĩ, ũtũroretie towards anarchy. Anarchy nĩ kũndũ gũtarĩ watho. Mr. Ichung'wa described Mr. Gachagua's accusations as absurd. Absurd nĩ kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ, kĩndũ kĩgĩgĩ, kĩndũ kĩrĩ ũguo, kĩndũ ũguo. Ũguo, and accused him of being bitter. Bitter, mũndũ bitter nĩ kĩ? Bitter. Mũndũ wĩna marakara, mũndũ wĩna mathũngũ. And unable to move beyond past political grievances. Na ndarahota ndahota kũreka maũndũ mahĩtũke, maũndũ mahĩtũkire nĩmo aratinda agĩcokera maũndũ ma tene. Atĩ Rigathĩ wa Gachagua handũ acokanĩrĩria andũ rĩ, nĩ kũhurunja andũ. Ta rĩu rĩ, he kĩũria kĩroririo haha nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Toria njigue. According to Mr. Kiunjuri, mũmbunge wa Laikipia East na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, tũgũcoka kũhe mũndũ title ĩrĩa yagĩrĩire, na ũrĩa ũcabĩte thirikari ithatũ, ya Kibaki, ya Uhuru na ya na rĩu ĩno, na ĩno ya Ruto. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ that incitement led to harassment of some musicians, prompting him to question how the former deputy president could claim to be the custodian of the community's personal and political choices. Kũratuĩka atĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ aroria Gachagua tondũ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP head waigire musicians manyamari kana matige gũthikĩrĩrio nyĩmbo ciao rĩ, na matikaheo mawĩra nĩ ene irabu rĩ. Na ũraiga nĩ ũrarora interest cia andũ a Mount Kenya rĩ, kũ no kũrora interest kweli? Nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũrona. Nĩ Rigathĩ wa Gachagua atuĩkire custodian of the community's personal and political choices. Nĩ Gachagua atuĩkire nĩwe ũgũthura kana nĩwe ũkwĩra Agĩkũyũ kana andũ a Kenya magathura ũ. Mũgũcera naũ, nĩwe ũgũtuĩka mũrata waku, ũkũruta biacara naũ, ũkuonwo naũ. One, Haya. Gwakinyire rĩ hau wa mũico. Kĩũnjũrĩ araugire he will not be intimidated. Nake ndekwenderio guoya. We may have political differences. No tũkorwo tũtirahotana kĩũteti kana tũtirĩ mwena ũmwe kana mwahũ ũmwe wa kĩũteti. But Gachagua must separate those from hate, incitement and threats. No nginya tũtigithũkanie irumi, mĩkana, ũndũ ũmwe na gũcogera ngũĩ. One. We ndũrorio ũceraga nao, tiga kũria arĩa angĩ maracera nao. Okay, tũtirĩ mwena ũmwe wa kĩũteti, nĩguo Kĩũnjũrĩ arera Gachagua. Tũtirĩ mwena ũmwe na nĩ sawa. No we tiga kũtũria, tiga kũruma andũ. One. Threats, kũmena, kũhahũra andũ, na gũcogera, kwenderia andũ guoya, na kũnyararithia andũ atĩ tondũ matiramũkĩria rũrĩa ũrakoya. Haya, page 7 rĩ. Yes, Njoroge. The Deputy Inspector General Eliud Langat, mũthenya wa ira, nĩ aracokire obici. Acoketie moko na thutha. Arokire hana kanyau kaurĩre. Ecoketie mũno nĩwe ũrekuĩte. The nation has established that he arrived at Vigilance House shortly before 9 a.m. Rũgama kinya. Ngathĩti ya Nation nĩ ĩmenyete ũhoro atĩ Lagat arakinyire nyũmba ĩrĩa ya borithi ĩtagwo Vigilance mbere ya thaa 3 cia rũcinĩ. Driving himself. Nĩwe ũretwarithĩtie na mũtoka. Without the official chase cars that usually accompany him. Gũtirarĩ na ing'ora ng'wi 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 iria rĩrĩa hĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ ya ing'ora ĩrĩa mumaga thutha hatirarĩ. No mareke ngũrĩ ngathĩti marĩmwe Kamau niĩ ndiĩ wĩra ũyũ, niĩ mawĩra maya manene ndikwenda. Nĩkĩ? Nĩ mega, taruta wĩra. Gũtakĩrĩ handũ ũngĩthiĩ andũ menyeke ũrĩa ũrekire. Aya. Upon arrival, Akinya, he held a brief meeting in his office with his principal deputy Patrick Tito. Aingĩra office arambire kwaria na mũnini wake ũrĩ gwĩtwo Patrick Tito. Who updated him on pressing matters requiring his attention. Ramwĩrire munene ma ĩno nĩ he mabairwo na indo iria ndigũgĩcainwo ĩ maũndũ marĩa ũrakĩenda kũrorwo. Mr. Lagat spent about an hour and a half at Vigilance House before heading to the National Police Service headquarters at Jogo House, where he met his boss, Inspector General Douglas Kaja, in a closed door session. Akĩrĩkia nĩ agĩcokire aragĩthiĩ kwa mũnene wake na tũtinakĩrwo nĩ atĩa maraugire. No nĩ waigua arathire ekĩte atĩa? No no Ecakahetie mũno. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩracokire ĩramenya sources familiar Kĩgatha Njuge aroiga atĩa? with his schedule Kĩgatha Njuge ũkũmenya mĩtaratara ya kũrĩa athiaga, said Mr. Langat did not return to Vigilance House even after official resuming duties. Ko ndanacoka office yake no ya Vigilance. Ya Vigilance. Marĩkia kwaria Aya. na Kanja rĩ, ndanacoka. Kinya maguta nginya page 12. O ici cia kĩrĩa ndũkwenda tũhutie. Rũga icio. Ici cia KNBS. Page 12 tũthiĩ ho Njoroge. Ndeto cia ũkabira niĩ ndikwaria TV-inĩ. Ĩ tondũ ciandĩkĩte ũhoro wa atĩ ũrĩa kwĩna atĩ kwĩna atĩ kũu nĩo aingĩ arĩa mandĩkĩtwo gwa thirikari. Rĩu ndeto ta icio mũndũ nĩ athomera na gĩthũngũ. Niĩ ndeto ta icio kwaria Ciathomwo na Gĩkũyũ Gĩkũyũ. ikuoneka tarĩ ũkabira. Haya, page 12 rĩ, nĩ tũraririe ũhoro wa Nakandaira. We, andũ a njohi nĩ maraiguire. Maigua tũkĩaria maretana. Nĩ marĩ kĩama gĩtagwo Pavrisk. Pavrisk nĩ kĩama kĩĩtaga atĩrĩrĩ, gĩtagwo Pubs Entertainment and Restaurants Association of Kenya. Chairman wetagwo Michael Muthami. Haya, maracoka maroyana na ũngĩ ũgwĩtwo rĩrĩ. Michael Muthami. Ehe, chairman wa Pavrisk etagwo Eduardo Waigua. Eduardo Waigua. Waigua na Waigua nĩ ndĩmũĩ ũyũ Waigua. Waigua ĩ. Ũyũ nĩ wamuna haha Waigua ũyũ. Pavrisk rĩ nĩ andũ metagwo Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya. One. Chairman wetagwo Eduardo Waigua nĩ ũkaga gũkũ Waigua nĩ ndĩmũĩ. Waigua ndamũmenya. Ona nĩ aktaga. Maigua rĩ, ndona tarĩ Waigua ũramerire. Ĩ nĩ mwanĩrĩrwo nĩ kũrĩa rũcinĩ. Aramera nĩ mwaigua. Mũtiũke, mũtiũke, mũtiũke. Waigua aramwĩrire nĩ mwaigua. Mũtiumĩre. Rĩu andũ a njohi maroimĩra. Marauga nĩ maregana na mawatho ma Nakada. Tondũ Nakada ĩraugĩte atĩa hau mwena-inĩ? Nakada ĩraugĩte atĩrĩrĩ, nĩ kũ introduce kĩndũ kĩretwo kũcenjia mĩaka ya kũnyua njohi kana kwanjia kũnyua njohi kuma 18 nginya 21. Ĩcoke ĩnine njohi kwendagio hakuhĩ na thukuru na kũndũ kwĩna makanitha, o ũndũ ũmwe na kũndũ gũikaragwo. Gwacoka nĩ marendaga gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩtwaraga njohi online, kũrĩa endagia njohi online kana gũtwara njohi mĩciĩ, na gũtirĩkoragwo na andũ arĩa metagwo celebrities matirĩ endorsaga njohi. Rĩu kĩama kĩraugire ũcio maũndũ macio mothe nĩ mũgarũ wa watho, nĩ maũndũ ma kũnina biacara, nĩ maũndũ ma kũhũra ũhoro wa njohi na ũhoro wa creative industry. Rĩu koguo nĩ megũ challenge ndeto icio, nĩ maregana na mawatho macio ma Nakada, mawatho marokire o ũguo hũyaiyũ. Maraiga atĩrĩrĩ, industry stakeholders, rĩu acio ene irabu, na arĩa ma performaga irabu-inĩ, ta rĩu andũ arĩa mainaga mũgithi. Andũ arĩa marutaga wĩra, na reke ngwĩre by the way Kamau, njohi ona ĩkĩragwo nĩ njũru, nĩ ĩrĩ value chain nene mũno. Nĩ ĩgunaga andũ aingĩ mũno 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 Kamau, na nĩ ũraigua ĩkiuga atĩrĩrĩ, it is going to cut off a vital income stream in an already challenged creative economy. Njoroge ngwĩciria Nakada ĩraria ũhoro wa njohi njũru. No icio kuo? Ti ici njega. Ngwĩciria Nakada ĩraria haha aya anga nĩho matananyita. Kũraririo ũhoro wa njohi ici njũru. No ũhoro wa kũnyua rĩ, mĩaka ya mwana rĩ, we no wĩtĩkĩre mwana waku wa mĩaka 18 anyue njohi? Mwana mũndũ wa mĩaka 18 tene kũringana na watho ũrakoragwo mũndũ mũgima, rĩu nĩo marenda kuongerera yũke 21. Ni mwana 17 and 9 months kana 11 months, ũcio ndagĩrĩire kũmĩkuhĩrĩria na kũmĩhutia. Haya, niĩ ndikũheana mawoni makwa haha, tondũ ndĩmũgirie, no rĩu aya nĩ maraumĩrire, na marauga Nakada nĩ yunĩte watho, maũndũ macio ĩraugire nĩ legally questionable. Mũndũ no athiĩ igoti-inĩ na Ahũre. ahũre ũndũ ũcio na igoti rĩmũigue. Tũthiĩ page 21 na ndũkangararie. Page 21 ndigũkararia Kamau. Magavana marenda rĩu kũhũthĩra jeshi KDF kũrĩkia project iria ciakwamire. Nĩ kũririkana hĩndĩ president yokĩte Mount Kenya na agĩtiga era Patrick Mariru. Nĩ ũririkanaga akĩra Mariru me kũrĩa Karau? Akĩmwĩra atigĩrĩre kĩwanja kĩu nĩ kĩarĩka. Kĩrĩa gĩa Karau. Rĩu magavana nĩ mamũkĩrĩte ũhoro ũcio. Mekorwo makĩhũthĩra KDF. KDF ũmenye nĩ marutaga wĩra mũtheru, wĩra mwega, Na ũmenye kũrĩkia project. Ũndũ wa gũkorwo na thĩna tondũ rĩrĩ, mĩaka ĩrĩa Uhuru arehete KDF rĩ, Ũndũ ũrĩa andũ arĩa mahũraga Uhuru makararagia mũno rĩ nĩ ũhoro wa Uhuru kũrehe mbirarũ gwaka iharo kana kũruta wĩra wa thirikari. No nĩ marutire wĩra makĩruta wĩra mwega. Mgala na haki umpe. Ĩtio maraka talanta. KDF nĩ ega. Haya rĩu gavana wa Nakuru Susan Kihika nĩ akũngania mũno gavana Kihika. Mũrunawe wa Kakamega ũgwĩtwo Fernandez Barasa wa kwanyu Nyandarua. Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha wa kũndũ gwĩtagwo Siaya nake ũgwĩtwo ndagĩtarĩ James Orengo. Stephen Sang wa kũrĩa Nandi na Jonathan B kana Koti Moja wa kũndũ gwĩtagwo Uasin Gishu nĩ mekũhũthĩra mbirarũ kũrĩkia project reke ngũtware Naikuru gũkũ kwa Governor Susan Kihika ekũngenia mũno. Susan Kihika nĩkĩ araka Naikuru? Egwaka kĩharo kĩa Olenguruone Stadium kĩrĩa gĩakwamire mĩaka 13 mĩthiru. Haya. Haya. Nĩ egũcoka ake stadium ĩngĩ kũrĩa construction o ĩyo ĩrakwo Kuresoi. Na nĩ mararĩkĩtie KDF nĩ mararĩkirie gwaka kĩharo kĩa Afraha. Nĩ marakire. Afraha. Kĩrahũthĩria milioni 660. Kĩwanja kĩu kĩna ũkũrũ wa mĩaka 60 Njoroge. Kĩrabandirwo nĩ World Bank kũhĩtũkĩra the Kenya Urban Support Program. Kĩwanja kĩu kĩ 97% complete, koguo nĩ kĩrĩku. Kĩu nĩ ta kĩrĩku. 97 nĩ kĩrĩku. Haya. Kũrĩa Kuresoi nĩ waigua nĩ kũrakwo. Gavana Kihika rĩ nĩ araneanire kĩndũ kĩngĩ kĩrakirwo nĩ mbirarũ kĩretwo Trauma Center. Trauma Center gũkorwo kũrĩa Nakuru Level 5 Hospital na ĩrambĩte gũikara ũguo ĩtegwĩkwo ũndũ. Trauma Center, Trauma Center, trauma nĩ kũndũ kwa nguraro. One. Rĩu na no ĩkorwo nĩ nguraro physical kana emotional. Aya. Na no ĩrambĩte kũrĩa milioni 170 na ĩgakwama. Rĩu mbirarũ moka rĩ mararĩkia na ĩragĩra. Rĩu gavana wa Nakuru nĩ aroria president nĩ watwĩrire atĩrĩrĩ mũthamaki rĩrĩa wokĩte nĩ ũgũtũtũmĩra KDF na mekio na ihenya kwa upgrade kĩwanja gĩkĩ kĩa Laneti kĩa ndege kĩa ndege nĩgetha tũkombaga harĩa ha ndagĩtarĩ Kamau Araneti Njoroge na ma Boeing na ma Dreamliner ĩni na akĩrĩ biũ ndege cianjie kũmba hau Lanet tũgakora Kamau Araneti hau. Haya. Oho ningĩ nĩ arenda demu ĩno ya maĩ ya kũrĩa Kirisoi ĩtagwo Itare kũu nĩ Kirisoi ya ciringi bilioni 38 rĩ jeshi onao maikio kuo wĩra ũcio ũrĩke na ihenya. Nyandarua kwanyu rĩ twĩre icio na Nyĩrĩ na Laikipia rĩ jeshi kana mbirarũ nĩ moete waki wa kĩharo kĩu waiga gĩa Ol Kalou Stadium kĩrĩa gĩkũhũthĩra 1.5 billion kĩrĩtagwo Ol Kalou Mashujaa Hospital Complex. Haya rĩu rĩ Uasin Gishu nakuo rĩ KDF nĩ maraka kĩrĩa gĩtagwo Kipchoge stadium nĩ ũndũ wa mathako ma 2027 ma AFCON marĩa Kenya ĩgakorwo ĩkĩnyita ũgeni kana ĩkĩmaharĩrĩria hamwe na bũrũri wa Uganda na Tanzania. No nĩ kũrĩ andũ arĩa mataiganagĩra arĩa no nginya marĩhũra ũndũ o wothe. Ona jeshi ĩgĩoka nĩ karuta wĩra mwega Njoroge kwĩna andũ mararega. Wa mbere tathikĩrĩria na nĩ ngwendaga kũria ciũria na ndona kĩũria kĩu nĩ kĩrorio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngugi aretwo David Ngugi. David Ngugi araiga atĩrĩrĩ KDF is known for its efficiency. Wanyita? Marutaga wĩra kĩhinyio. During the previous regime it worked with the National Youth Service on projects like Nairobi, Kisumu, Thika, Nanyuki and Gilgil Laikipia meter gauge railway. Ũcio nĩ gũsupport arasupport. No Jessica Raja, chairman of People Power Watch Group, welcomed the move on Kenya support. However, no he andũ angĩ mara accuse Ruto makiuga nĩ double standards. Ta mũndũ ũretwo Kabita. Kabita araiga atĩrĩrĩ atĩ Ruto nĩ ahũraga jeshi hĩndĩ ĩrĩa yarutagĩra Uhuru wĩra. Rĩu jeshi yoka kũrutĩra andũ wĩra na ĩrute wĩra wega rĩ. Akangwĩciria ithuĩ nĩ twamenyire kĩndũ gĩothe nĩ Arabu kĩũru. rĩ mũtugo wa kũririkanaga hĩndĩ ya Uhuru rĩ atĩ anga kwarĩ Uhuru arĩkirie na akĩritaya my friend. Rĩu twĩ hĩndĩ ĩngĩ kana tiguo Njoroge ngathĩti ya Daily Nation nĩ ndakĩrĩkia nayo. Rĩu ndweterere tũke The Standard ũigue muzzled by state. Nation nĩ twarĩkia nayo Njoroge ona ũngĩtinda hau ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩona. Tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. Ndũraigua music under. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi. Na sio tu Nairobi peke yake. Tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama watu wa bodaboda ni kuhubiri, kwa sababu jina la bodaboda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal. Yeah. Because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Tuthie ngathĩti-inĩ Kamau, ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na tũgĩthiaga njetĩkĩrio hanini tu ĩ ngwĩre mheshimiwa Gakure wa Munyori arĩ Edmonton City in the province of Alberta bũrũri-inĩ wa Canada. Nĩingĩakena mũno nĩgetha ndĩmũnyitithanie na mũrata wakwa gwĩtwo Njoroge wa Gĩthirĩ kana Wilson Josh, akoragwo British Columbia. Na no korwo nĩ angĩakĩnengerwo nani kĩndũ akĩndehere. Tokorwo rĩngĩ nĩ makĩoaine. Kanyamũ gothe mheshimiwa ũkũneo rĩ, we mũndũ mwega nĩ ũkinyagia. Mheshimiwa nĩ egũkinyia kanyamũ karĩa ũkũneo. Wakinya kũrĩa airport rĩ, nengera andũ a Wigo megũtũrehera o gũkũ. One. Actually ruo na Njoroge ũcio wĩkĩrĩa ndakora nyandĩkĩire nake message na njĩra nĩ matigĩtwo nĩ anko wao gwĩtwo Samuel wa Werũ wa Gĩthirĩ mekũrĩa ko nĩ kũrĩa Riũki. Pole sana na mathiko nĩ ma Friday. Pole sana. Thank you mũno Njoroge na noigua mheshimiwa Gakure Monyo ekũu. Rĩu Edmonton nĩ kũraihu mũno na British Columbia. How do you? Nĩekũnjĩra. Rĩu rĩ mwana wa mũirĩtu aranyitwo kũrĩa Nanyukie arakua kũratuĩka moko-inĩ ma borithi aretwo Julia Wangui. Julia Wangui nĩ tũratarĩirie wega ũrĩa gwathire. Anyitirwo thutha wa mũrũrũngano agĩtwarwo borithi agĩcoka agĩtwarwo igoti, agĩtwarwo nĩ igoti nĩ atwarirwo atwarwo igoti nĩ gwĩtuĩka nĩ aga bail ya ciringi 50,000 agĩtwarwo njera ya Nanyuki. Baba wao rĩ tũrikanie mwĩrori nĩ ũndũ mũndũ tananyita rũgano ira thaa 11:30 rĩ nĩguo aingĩririo thero njera ya Nanyuki. Ĩkinya thaa 1 Kenya nĩ ararĩo nĩ mũtwe na nĩguo athiũrũra agĩtwarwo thibitarĩ gwĩkinya mũthenya ũyũ ũngĩ akĩhurũka. Akuire ena ũkũrũ wa mĩaka 24 na baba wao akoragwo e cibũ. Baba wao nĩ cibũ Kũrĩa mĩena ĩyo ya Nanyuki na papa wao nĩ mũgiria kwaria. Ũraiga atĩrĩrĩ, he is gagged from speaking to the media. Nĩ mũgirie nĩ watho, tondũ nĩ cibũ ena kĩraũni, nĩ mũgirie kwaria nĩ watho. Rĩu mamu wao nĩwe ũramwĩra atĩrĩrĩ, mamu wa cibũ nĩwe ũrera cibũ Rĩu atĩrĩrĩ, cũcũ wa Julia. Ĩ, we nawe mũrũ wakwa, nĩ kawĩra ka ngiri thate karatũma nginya gũkũ ndũngĩaria, na nĩ ũragĩirwo nĩ thirikari ĩyo kwanja ũratetera nĩ ũragĩte mwana waku, nĩguo aramwĩra. Mũcara wa ngiri thate nĩ mũiganu mwana gũkua? Mamu wao na ndamuona akĩaria, Susan Kĩrigo wa Rienye, arera atĩrĩrĩ, he cannot serve a government that killed his daughter. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩrutĩra thirikari ĩũragĩte mwana waku wĩra, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa, iga mbanji yothe. Ona ndĩrĩrie deputy commissioner mũbute wĩra angĩkorwo ararega kwaria nĩ ũndũ wa ngiri thate. Mamu wao ndũnaigua mamu wake arĩ kwanja kwaragia gĩthũngũ, cũcũ wa kana gaka. Okay, hau kĩanda rĩ, embattled DIG walks back to office, nĩ aracokire ofici. Arĩ ona nditikanio cia mathĩna Ĩ, arĩ ona make. kamũrigo Andũ angĩ karĩa arambire kũrĩkia kamũrigo ka mathĩna. Ojwang rĩ, gatirĩ karamweherera. Rĩu agĩcoka wabici na mathĩna ĩ, nĩ ekũhota kũruta wĩra? Na ngĩrambire kũnina mathĩna macio, acoka wabici atarĩ na maroro. Anga kwĩna watho ũroka, Kamau, tareke tũũrore. Wa page kĩ? Page 5. Page 5. Page 5 rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩ andũ arĩa maheanaga mbia kũrĩa digitally, gũkombithia mbia, maũndũ ma currency, nĩguo ma digital currency marĩa metagwo icio ndigũcigweta ciothe, andũ nĩ macio ma crypto na mau. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna watho ũrenda kũrehwo mbunge ũretwo the Virtual Asset Service Provider Bill that seeks to position Kenya as a leader in digital finance, nigetha gũkorwo mbeca icio cia digital ikorwo ciĩ njega mũno. No thirikari nĩ ĩrorwo nĩ mbeca nyingĩ mũno, na kwĩ angĩ bado marahũthĩra digital gũtunya andũ na kũiya andũ. We. Nĩ kũrenda kũrehwo watho Tondũ rĩu wa rĩ, kũramata. Andũ arĩa mekaga biacara ya wash wash. Wash wash nĩ mwe nĩkĩ? Gũthambia mbia. Rĩu nĩ maragraduate makaingĩra thĩinĩ wa virtual assets, na maraingĩra kũu athambia a mbeca na mokĩte na njĩra itiganĩte. Koguo nĩ kũrabatarania mawatho nĩgetha bengi nene ya bũrũri rĩ ĩkorwo na mũtaratara ũrĩa ĩrĩrũmagĩrĩra kũgitĩra inyuĩ mũingĩraga thĩinĩ wa kũiga mbeca virtually, ta kũndũ kũretwo bitcoin, blockchain, ethereum na indo ta icio. Nĩ ĩkũgĩa na kĩndũ kĩretwo nĩ kũhe andũ maretwo regulatory authorities power to vet shareholders and senior officers, tondũ nĩ biacara ĩngĩ, by the way. Ĩni, tondũ nĩ kũndũ rĩrĩ wa gĩthĩnji andũ maraiga mbeca ciao matarĩ na ũma, na no ũige mbia ũmũthĩ, rũciũ ũkore hatirĩ ona ndururu. Irathire ciothe. Irathire ciothe. Kuo nĩ kũndũ watho ũkũgitĩra, na mheshimiwa Kĩmani nĩwe ũkĩte na ũhoro ũyũ, nĩ ngũmũcaria. Na kumbe Kamau, virtual digital space rĩ, no ĩheane ta ĩyo ya maũndũ ma finance ya digital rĩ, no ĩhe andũ milioni 250,000 mawĩra directly in one year. In one year. Koguo nĩ tũgwetha mheshimiwa Kĩmani, mũmbunge wa kũrĩa Moroke, atarĩria makĩria ndeto icio. No we ũigaga mbia ciaku kũndũ ta kũu, nĩ ũrerwo wĩ ũgwati-inĩ, tondũ bũrũri ndũrĩ na watho wĩtĩkĩrĩtie indo ici ciĩtagwo bitcoin, Nĩkĩo kũrarehwo watho mwerũ, blockchain na ethereum. Hau kĩanda rĩ, kũrĩa Rikie rĩ, tondũ nĩkuo kairĩtu gaka getagwo Jerry, Njoki alias Njoki, no getagwo Wangũi, karakwĩrĩire rĩko karakwĩrĩire borithi rĩ, maratindire ira na mĩrũrũngano, ĩrarĩ mĩrũrũngano. Na rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ, Kamau, ngathĩti gũtuĩte ĩrakuire na mĩaka igana? 24. Tathoma the second paragraph. The 30 year old mother of two, ngathĩti ya ira ĩraugĩte 24 years. Ithio na teno yatwĩra ya Nation nĩ kwĩra atwĩrĩte 24. Nĩ ya Nation. Koguo nĩ mũtumia wa mĩaka 30 na ararĩ na twana twĩrĩ. Ĩĩ. Na arakwĩrĩire Pole sana. Rũmande ya njera ya Nanyukie. Pole sana. Rũgama page 6. Page 6 nĩ honde. Igoti rĩtinagiria Eliud Lagat gũcoka wĩra. Ĩĩ, kana nĩ rĩrathondekire gacĩra, nĩ rĩratheririe gacĩra gake ga gũcoka wĩra. Ona kũrarĩ na cira ũratwarĩtwo nĩ Kenyan UK based activist Eliud Matindi. Aya, nĩ Kenya UK based? Mũciarwo wa Kenya no akoragwo United Kingdom. Aratwarĩte cira igoti-inĩ akĩenda igoti inene rĩgirie Lagat gũcoka wĩra, no jaji Chacha Mwita ndanatindanĩrĩra. Hau mwena no nditimũrano ĩragĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, na atongoria angĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ arĩa macapotaga President William Ruto, arĩa maraigua Rigathi wa Gachagua ndaratwarithia maũndũ na njĩra njega, tondũ nĩ ũteti wake kũratuĩka nĩ ũteti ũngĩrehe maũndũ matarĩ mega gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndanyita. Na rĩu rĩ, rĩu koguo nĩ aracokire obici na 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 rũciũ rĩrĩ rorio rĩ aragire gweterera tondũ IPOA ningĩ ndona ararutire ndũmĩrĩri ĩngĩ kaiga atĩrĩrĩ no ĩgũthiĩ na mbere na ndĩrarĩkia ũthuthuria na ĩkorwo nĩakanyitĩka na mahĩtia rĩ nĩ akoerwo makinya. Rĩu acoka wĩra nĩakahota kweherio kwerwo ikinya. Niĩ nyumire hau rĩu ndĩ page 8. Haya nĩ ho ndĩ. IBC nĩ yaruta mũkana wa mĩario ĩrĩa mũraria, reckless rhetoric. Njoroge wa Gĩthĩnji na wĩre arata yaku hĩndĩ ĩrĩa mekwaria, hĩndĩ ya megwetha itĩ ici citũ, tondũ itĩ icio nĩ citũ, nĩ cia mũingĩ, memenyerere mũno matigoke magĩtũhũrithanagia, magĩtwendagĩria guoya na gũtũgayũkania. Nĩguo nĩ maheo mũkana ũcio nĩ IBC, tondũ kwĩna marauga nĩ twathoma ngathĩti ĩyo ĩngĩ atĩ gĩthurano nĩ makaiya, kwĩ marauga nĩ makongerera kura. Ĩyo nĩ mĩario ĩtemĩega. Tenu mĩario ĩraririo nĩ mũmbunge Fatuma Jeho wa Wajir, araririo na Gĩthweri. Sisi maneno yetu ni mafupi tu. Ithuĩ twĩna mĩario mĩkuhĩ mũno. Tunasema 2 terms. Sisi turaiga 2 terms. Ama kuna maneno ingine? Kamũra hena ũndũ ũngĩ inyuĩ. Sisi tunagojea tu debe iletwe. Twetereire ithandũkũ rĩa gũikia kura rĩrehwo. Hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo sio siri. Ona tũngĩkorwo tũtikaigania kura icio mũrenda rĩ, nĩ tũkaiya icio ingĩ. Nĩ mũmbunge reke tuge wĩtagwo Fatuma Jeho wa Wajir gatikoyo gekĩrwo TikTok atĩ nĩ ithuĩ tũroiga. Baithe kangĩrengwo twa translate gwa Kamau ũrĩa maraiga. No nĩ mũmbunge tu ya mĩario yake. Rĩu nĩ marerwo atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo ti mĩario mĩega oro na hanini. Tigai kũhuha coro wa mbara. Tigai. Arabu rĩ, Njoroge ndũmaririkanagia itĩ ici ti ciao. Niĩ ndanakĩmera Nĩ cia mũingĩ. Ndanakĩmera atĩrĩrĩ, twanakorwo na atongoria angĩ na nginya nĩ makuĩte, ĩtiguo? Twanakorwo na Kenyatta mũkũrũ na nĩ akuire. Twanakorwo na Mwai wa Moi nĩ athire. Twanakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki nĩ ahurũkire, Ngai amũige handũ hega. Twanakorwo na Uhuru na nĩ ehereire. Ĩtiguo? Ona ũyũ wĩho no akehera. Ihinda rĩake no rĩgakinya. Ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ atongoria aya aitũ, ũthamaki wa gũkũ thĩ Kamaru nĩ ainire akiuga ũthamaki wa gũkũ thĩ nduoyagĩrwo njũgũma tondũ ndũtũraga. Ũthamaki wa gũkũ thĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũma. Nĩguo nĩguo. Koguo itĩ ici ti cianyu na to nginya ng'ani akorwo hau gĩtĩ-inĩ kĩu. Itĩ ici nĩ cia mũingĩ, mũingĩ nĩguo ũgatua itua. Na mũingĩ ũngĩkona na kũrĩa nĩkuo kwagĩrĩire Njoroge rĩ, rĩu nĩ nakuo gũgathio. Nĩ ithuĩ takĩrĩ ũndũ tũngĩka. Niĩ ndĩreria mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ itua rĩrĩa Akenya magatua rĩ, nĩrĩo rĩgatĩo o ta ũrĩa tũtĩĩte rĩrĩa matuire 2022, tondũ itua rĩu rĩngĩ magatua 2027. Na njũragia siasa cimakagia ĩ, Kamau gĩkorwo ta rĩu for example we supportaga mũndũ ũyũ na niĩ supportaga mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma njigue ũru ũgĩsupport mũndũ ũrĩa itarenda? Tondũ nĩ ũrona agĩcinda, wakwa nĩ agũcinda rĩu ũgaturwo. Ĩ nĩwe Njoroge siasa nĩ biacara. Nderirwo ũguo nĩ mũtigairĩ Gigi Kariuki aikarĩire hau. Anjĩrire ũteti nĩ biacara, kate kwe nĩ ũmũhenagio atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Njoroge, na tũthũkũmagwo ma nĩ andũ aya siasa na gũtũhũrithania mũteti ĩkorwo ĩ kambuni. Ta imagine andũ 5 kana 4 kana 10 megũthiĩ maikare thĩ handũ moke matũrehere ithuĩ tũhũre mũhũri. Na coke mũndũ akiuga niĩ ndĩrathuranire, niĩ ndĩrathurire ng'ani. Na we no mũhũri ũrahũrire. Arabu rĩ, gĩthurano nĩ gĩa 2027, thaa ici gũtirĩ na ithurano, kana nĩ kũrĩ tiga ici nini. Gĩthurano kĩnene gĩa president nĩ gĩa 2027. Na ti mahĩtia mũndũ gwetha gĩtĩ, no etha gĩtĩ na njĩra ya gũtũhe thayũ. Ĩtiguo? We nawe wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, gitĩra gĩtĩ gĩaku na njĩra ya gũtũhe thayũ. Tũthiĩ page 12. Yeah? Yeah. I agree with you. Mũtige kwagagia mũingĩ na kũima mũingĩ thayũ. Kwĩ andũ matarĩ na shughuli no wĩ gĩtĩ-inĩ. By the way, actually kĩndũ kĩrĩa kĩragia mũkenya thaa ici nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ mũhuko. One. Ona gũkĩra andũ aingĩ ndĩrathiĩ gũtarĩ thayũ gũtingĩgĩa kĩndũ. Ĩno ndĩracemanagia na andũ amwe makanja ona matigathurana. Nĩ manogire. Aya nĩ ira ndĩracemania na Gen Z na ndikũmĩgweta nĩ yaha. Na tũrarangia we kĩndũ ta ndagĩka ithaa rĩmwe ũguo niĩ ndirameraga ũrĩa megwĩka tondũ ndĩramenyire Gen Z matiendaga kwĩrwo, mendaga gũthikĩrĩrio. In fact just listen to them, just listen. Ona ndũka don't even say anything. Maranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ aya mũroka gũtwĩra atĩ anga nĩ tũkamũnyita mbaru rĩ, nĩ tũramenya ũrĩa tũrenda. We know what we want. Na let me tell you, Kamau Njoroge ndä gå thikä rä rie må no twä na mwä roreri. Gĩthurano anga Kenya nĩ ta kĩdicaidagwo nĩ andũ anini, a very group, a group of people. Tondũ kaigua ithuĩ tũrĩ ta niĩ na Kamau nĩ ithuĩ ene opposition kana ithuĩ ene thirikari, twa endorse-ng'ania, twa endorse-ng'ania, inyuĩ no ũkamoka mwĩke na atĩa? Mũkerwo atĩrĩrĩ, no nginya ũcio wa endorse ũrĩ mũmũbuate, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. We mwĩroreri, we mũkenya, wĩna right ya gũgeka ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire na kura yaku. No gĩthiĩ gũikia kura. Ndũkanoke kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ tũrathura ng'ania. We nĩwe ũrathura ũcio, niĩ ndĩna ũrĩa ndĩrathura. Tondũ kaingĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra nĩtũthure, ta rĩu tukiuga, of course gĩthurano gĩgakorwo gĩ gatagatĩ, Ruto nĩ agakorwo mwena ũmwe gĩtĩ-inĩ agĩetha kura ĩ, rĩu ang'ethanĩri ake nĩ tũkĩ assume rĩngĩ Matiang'i, tuongerere hihi rĩngĩ mũndũ ta Maraga tondũ nĩ ararũgama, tũraiga arĩa rĩu maigĩte nĩ mararũgama, ona Gachagua araigire nĩ ararũgama, ona Kalonzo nĩ ararũgama, ona Ona mũndũ Martha. ũgwĩtwo ona Martha Karua nĩ ararũgama. Acio nĩ ang'ethanĩri ake. Ũgĩthiĩ gũikia kura rĩ, tiga gũthikĩrĩria wĩragwo. Wĩtuĩre itua we mwenyewe. Wethiĩ tondũ ũcio ũmenye niĩ ikorwo rĩngĩ nĩ ndĩagĩra kĩndũ he Ruto kana he Gachagua kana he ng'ania rĩ, niĩ ngaikia harĩa ndĩrona One. my bread is buttered. Niĩ naniĩ rĩ, ũreke naniĩ njikie harĩa my bread is buttered. No tiga ũka kũnjĩra gwaku rĩ Nĩ nĩ kũũru. kwega gũkĩra gwakwa. You are right. Yeah. Ĩtiguo. Na tũtige kũrũa. Yeah. Niĩ nĩ haro itarenda. Niĩ nĩkĩona ciaca Niĩ ona ikĩnema. niĩ haro icio nĩ iranginyĩra mũico, ndigũcienda. Ndona thikũ icio ũrĩa ndĩraria na thayũ. Ta tũthiĩ page No 12. mũhe rũtha Njoroge, thure ũrĩa ngwe Ngwenda. nawe ũthure ũrĩa ũkwe. Ũkwenda. Mũico mũico acinda rĩ, agatongoria bũrũri wĩtagwo Kenya. Ndagathiĩ gũtongoria Somalia, Mogadishu kana Burundi, agatongoria Kenya. Na ti kuga waku nĩwe mwega gũkĩra wakwa, na ti kuga atĩ wakwa nĩwe mwega gũkĩra waku. Kamau, no mwĩke mathabu. Kamau, gũgakorwo rĩu ndĩrona ta rĩngĩ sloganeering ta ya 2027 ĩgakorwo ĩ two term versus one term. Rĩu anga ũyũ wa two term rĩ, support it. Na ũrekwo Na exercise ndĩyarie your right. na mũhe thayũ. Na anga ũyũ wa one term rĩ, ũ exercise your ĩtagwo tũmĩtaga kĩ, your constitutional right. One. Wĩthurĩre mũndũ ũcio ũrĩa Ũrenda. Bas. Na tũranie tamu rĩ, ĩrehaga maendeleo nĩ tamu ĩkũrĩo ĩ Aca kana ũngĩũria ĩgũikio ikũmbĩ. Ũngĩũria sloganeering kana nĩ sloganeering. Iguo icio rĩu icio mũreta ũguo ĩrehaga. Ta tũthiĩ page 12 kwanja tuone rũgano rwĩ haha we. Rĩu nĩ Ta ta njĩra ũhoro wa rũgano rũu, tiga kũmaka, nĩ siasa nĩ inyuĩ mũciendete. No nĩ ũĩ Njoroge. Nĩ njũĩ nĩ cini affectaga in a way. Na ndũkanume atĩ tondũ supportaga ng'ania hĩhĩ, tũheane gĩtĩo. Niĩ support ũrĩa ngwenda, nawe support ũrĩa ũkwe. Ũkwenda. Njere na ũrĩa ngwenda, nawe ũcere na ũrĩa ũkwe. Twĩ hamwe. Nĩguo. Twĩ hamwe wa Gĩthĩnji. Nĩguo. Tũrĩ hamwe mũndũ witũ. Ũcirĩte wega biũ, Kamau. Ũcere na waku na ni njere na wakwa. Yes, tondũ nĩ njũĩ wakwa ũrĩa hana, nawe nĩwe ũĩ waku ũrĩa aha. Ahana. Tiga kũingĩrĩra wakwa. Tiga kuga atĩ ng'ania aceraga na ng'ania koguo nĩ mũũru, kana ng'ania aceraga na ng'ania toguo nĩ mwega. Haya, Na tũthiĩ page Njoroge, 12. mwahĩtania harĩa mĩgarĩ, ndũgatũkorie rũirũ. Haya, page 12 rĩ, he handũ hekũnyitana we. Andũ mekire ũguo ĩ. Ĩ haha nĩ hekũnyitana, nĩkĩo ndĩga tũthome rũgano rũrũ. Andũ megwĩka ũguo, makagũra mũgũnda, makenderio nĩ Kamlesh Pattni. Ĩ Kamlesh Pattni akagũra mũgũnda wa 10 billion Kai. Kuma kũrĩ famĩlĩ ya rĩrĩ ex spy chief Kanyotu. Ĩ ucio mũndũ toĩ Kanyotu. Ehe. Andũ aingĩ We, mamũĩ. Ti andũ othe mamũĩ. O aya nini matimũĩ, no na andũ arĩa magĩ na mĩaka kuma 35 gũthiĩ na igũrũ nĩ moĩ Kanyotu. Ona mbica ĩno nĩ ndĩrarigwo kũrĩa ĩrutĩtwo. Tondũ acio mationekaga. Ĩĩ, ĩno mbica ndarigwo kũrĩa The Standard marutire. By the way, NIS ya tene na DCI ya tene tũtiamamenyaga, nĩ ũguo no twamoĩ marĩtwa, no mbica ĩyo ndũngĩamũmenyire. Rĩu rĩ, Kanyotu nĩ ahurũkire. Atĩrĩrĩ Kamau, Na nĩ arĩ na mũgũnda wĩtagwo Kangaita Coffee. Mũgũnda ũyũ thaa ici nĩ wa 10 billion. Eh? Kanyotu arĩ spy boss hĩndĩ ya Kenyatta na Moi, kĩrĩa a tene a mbere. Rĩu rĩ, nĩ akĩrĩ na famĩlĩ yake. Ona tuĩka ndeto ici iritũhaga tondũ hena famĩlĩ nĩ cigona igoti, hena kĩrĩa, nĩ ndeto ciritũhaga Rũgano rũu nĩ kidogo. rũkũritũha mũno rĩu rĩu rũgano rũu tondũ nĩ jaji ũratuire rĩ. Hĩ. Marriott case is dismissed. Mũgũnda ũcio ũrĩa wendetio rĩ kũratuĩkire rĩu gũtirĩ mũgũnda wendetio. Na Marriott Africa International Limited, which allegedly owned by an unnamed Ukrainian, but Rĩu mũgũnda ũgũcokerio Kanyotu family, tiguo? Eh, mũgũnda ũcio ũracokerio family ya Kanyotu. Rĩu arĩa maragũrire na magĩaka tondũ nĩ gwake mũno rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Njoroge, ũngĩaka kwene gũthiaga atĩa? Mũgũnda wa gũkombora ndokagwo ya ihiga. Ũngĩkorwo ũkĩrĩ kwene githĩ gũtikiuma mũndũ akiumaga. Haiya. Camba ĩyo ĩretwo Kangaita nĩ kwa family ya Kanyotu, nĩguo igoti rĩroigire. The sale of the property is null and void. Yes. We na magũrĩte 2012. Na ndĩrona mũgũnda ũyũ tarĩ harĩa kĩrĩa Akĩrĩ barabara ĩrĩa ya kuma rĩrĩ Rũirũ gũthiĩ Gĩthũngũri. Oh. Ĩĩ, karĩ maguta-inĩ. Rĩu akĩrĩ na nĩguo gwakĩtwo, nĩ ũrwagera hau. Ĩni ĩni ĩni, gatarĩ kũndũ maguta-inĩ, we Njoroge. Nona nona Atĩ ũrĩa mũgũnda ndĩronire? wendio rĩ, nĩguo hena nyakĩnyua ũrauga haha rĩ, mũgũnda ũcio ũrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ wenderio Patini rĩ, Kangaita Estate rĩ, ndĩrĩ kĩndũ yonire, family ndĩrĩ kĩndũ ona ndururu yonire. Atĩ mũtumia wa Kanyotu aneirwo maratathi acaine. Na tiga ũguo, ndacoka ndona atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, Na Patini ti mũndũ mwega, Kamlesh Patini ũyũ nĩwaigua atĩ egwĩka atĩ agacoka agakora mũtumia ũmwe wa Kanyotu akamwĩra atĩrĩrĩ, tigana na cira, ngũne mirioni 50, akĩmwĩra thiĩ mũno. Njeherera. Njeherera, thiĩ na kũu kĩndũ kĩu. Tũrĩkĩrie ngathĩti yaku. Nĩgetha athiĩ na nyuke. No nĩ ngwenda ũthiĩ page 48 cia sports. Nĩ sawa. He mwanake ũmwe witũ ĩ ũrahũraga mũbira kũrĩa mathako ma secondary marĩa marĩ kũrĩa Gĩtare rĩ, athakagĩra thukuru ĩtagwo St Anthony Boys Kitale, akĩingĩria bao 2 igĩteithia timu yake ĩhote Dagoretti High School bao 2-0 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kũrũĩra cukuru ũrĩa mwega wa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ. Etagwo Adrin Kibet. Kibet rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo njata yake ĩthiĩte ĩcangararĩte. Nĩ egũthakĩra kĩharo kĩrĩtagwo atĩrĩrĩ, Kamau, tandĩka hau. Reke nyandĩkere, nyandĩke. Kũrĩa Egũthakĩra Spain. kĩwanja gĩtagwo Balaidos. Balaidos rĩandĩkagwo atĩa? Balaidos rĩ, Bara. nĩ kĩharo kĩa mũciĩ gĩa timu ĩtagwo, ũngĩmĩta na kĩhispaniola ũkũmĩta Celta Vigo, no na gĩthũngũ ũkũmĩta Celta Vigo. Ah, nĩ ndanyita rĩu. Celta Vigo. Vigo nĩ timu ĩthakaga mbĩtĩka cia ligi ya bũrũri wa Spain. Bũrũri wa Spain nĩkuo kwanathakĩra athaki me ngumo ta Messi na Cristiano Ronaldo na arĩa mekuo thaa ici, athaki maretwo a Lamine Yamal. Ũiguaga wega ũkĩaricia mathako. Ĩĩ, nĩ rĩu ngĩnjĩra Nginya mathako nyonaga mathako matakĩrĩ wacenjia, ũkabira. ũgathakara. Mathako matirĩ ũkabira, mathako matirĩ kũmena. Ta rĩu Kikiwapu nĩ mũndũ wa Chelsea, ndangĩmena Festus Lango wa Arsenal, Aca. ndangĩigua ũru nĩ ũndũ wa Karanja wa Meki wa Arsenal, no mũndũ no aigue ũru korwo nĩ wa kĩama kĩna, korwo nĩ wa one term, aigue mũndũ wa one term akaigua ta mũndũ wa two term ta ahĩtĩtie. No mathako Ndahĩtĩtie. matirĩ. Rĩu mwanake ũyũ ũmũthĩ nĩguo arathiĩ gũcaina contract, etagwo Aldrin Kibet. Rĩu mamu wao na baba wao nĩ mathiĩte bũrũri-inĩ wa Spain, no ũmũthĩ nĩguo egũcaina. Nĩ wega. Tũkũmenya nginya arĩheo mũcara ũigana atĩa. Kabisa. Ta imagine. Ngai amũtongorie na amũgitĩre agĩthaka mũbira kũu bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ena mĩaka 18. Hau nĩ hega, njamba ĩyo nĩ yathiĩ wega. Rũciũ rwayo nĩ rwacenjia. Nĩguo. Ĩ githĩ mũthako no ũgatũma tũingate thĩna mũciĩ? Akĩrĩ guo. Kibet rĩu kwao thĩna nĩ wathira kũhĩtũkĩra mũbira. Njoroge Wilson nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, kuma Vancouver gũthiĩ kũu kwĩ mũndũ ũcio mũrata waku gwĩtwo Gakure Monyo gwĩtagwo Alberta nĩ mathaa 12 gũtwarithia ngari. Na ndege nĩ ndendeka, koguo Njoroge ndũngĩhota gũkinyĩra Kaĩ Gakure. Canada arĩ bũrũri mũnene atĩa? Canada nĩ bũrũri mũnene mũno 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 kĩrĩa ũtarĩ nĩ Mathaa andũ. 12 ũgĩthiĩ na ngari na ndũrĩ ũrakinya. Ona to hau, ona ũngĩrwo the longest distance part iria igĩrĩ itiganĩte rĩ, kũndũ kũraihu mũno. Atĩ gũtirĩ andũ? Nĩ andũ matarĩ, gũtirĩ bũrũri, nĩ bũrũri ũtarĩ andũ aingĩ yani. It is sparsely populated. Tũtigĩtũmwo kuo. Canada nĩ kwĩ mĩeke mĩingĩ mũno, no rĩera rĩa kũu nĩ iritũ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ heho. Eh, nĩ kũrĩ heho mũno, ĩĩ. Rĩu mũndũ wa kĩnangobu na Rĩmuru nĩ wakwĩrwo heho. Ti teo we, kũrĩa nĩ ũtũre wĩkĩrĩte ta Eskimo. Ĩ, kũmwe kũmĩa part imwe nĩ kũrĩ kũndũ kwa extreme weather Reke patterns. tũgĩikare gwitũ na tũikare na thayũ. Na nĩ bũrũri wĩ njũĩ nyingĩ mũno. Na nĩkuo World Cup ĩgakorwo next year. Canada, Mexico na USA. Heho-inĩ ĩyo. Tũgũgĩka atĩa ta rĩu ĩno Club World Championship ĩrĩa gĩthakagwo na riũa, nginya andũ mathaka ndagĩka 25 makamba gũthiĩ gũkunda tũmaĩ. Thengio Njoroge, nĩ ndona nĩ ũkengaga mũno ũkĩaria cia mathako. Mũno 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 mũno. Rĩu nani reke hane thamaki ĩ maĩ-inĩ, twarie cia ũteti na Mheshimiwa Jane Kagiri, mũmbunge wa kaunti ya Laikipia. Nderĩga mũciĩ ũyũ, reke oke nĩ tũgũcira makĩria, na no ngũkĩmũria ona ũhoro ũcio wa kairĩtu kau na famĩlĩ ĩyo ĩ kũrĩa Nanyuki. Nĩguo nĩguo. Kĩũria na mawoni mwĩroreri nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Twamuramura ngathĩti ta ũrĩa ciandĩkĩtwo, hatirĩ ũndũ tuongerera ona kana kũrutaruta, no nĩ twatenderia imwe na twanokoreria ingĩ one. Yes, na nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kibe Wasari. Kibe Wasari nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Ithiro Ward kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Murang'a. Wĩna kĩũria kĩmwe tu ũngĩenda njũrie Mheshimiwa Jane Kagiri, Ithuĩ please? tuwe woman rep wa kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Ĩĩ, nĩwe mũmbunge wa kaunti ng'ima. Laikipia rĩ, ingĩenda tu ũmũrie atĩrĩrĩ, Laikipia kaũndũ kau nĩ gacotirwo kana ngwĩciragia kaũndũ karĩa ngwendaga kũria nĩ gacotirwo out. Nĩ gacotirwo out. Nĩ gacotirwo Ndũrĩ out. mũthii Laikipia? Nĩ thiaga mũno nginya rĩrĩ. Ndũthiaga, ũkinyaga Nyĩrĩ. Nginya Rumuruti, nginya na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo ndũkĩndware. Njoroge, ũkinyaga Nyĩrĩ, ndũthiaga Laikipia, ndũthiaga Laikipia. No mũrie barabara ya kuma rĩu ĩyo ya kuma harĩa rĩrĩ, kuma harĩa handũ hegwĩtwo haha jeshi hambatu, barabara ĩyo ĩgakinya nginya jua kari, ĩkinye nginya harĩa Rumuruti rĩ, ĩkarĩka rĩ? Ah, good, kĩũria Nĩ kĩega. barabara ya rami. Thengio mũno. No ĩkorwo ndĩ raini-inĩ yake, no mũrie karĩka rĩ. Thengio mũno, ke tũcokererie nake. Ĩĩ, nĩ wega. Good morning.